Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa aciari kenda makenereire kũgĩa na twana mũthĩ wa kũroka gũkĩa gwa thigũkũ ya Christmas. Nafurahia sana juu ya hii baraka ambayo Mungu amenipea na hii Christmas. Nashukuru sana juu ya Mungu kunilinda nikapata safe. Pia wengine wenzangu tukapata safe. Naomba Mungu sana na nasema asante kwa Mungu juu ya hizi baraka ametupea. Nimeshukuru kwa gavana wetu Anne Waiguru kwa zawadi ametuzawadi siku ya leo na nimeshukuru sana. Kũringana na ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ, ciana 8 cia tũirĩtu hamwe na kahĩĩ kamwe nĩcio iciarirwo mũthenya ũyũ na ciothe ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Atumia aingĩ nĩ maroka gũciarĩra gũkũ na nĩ tuonete magĩũka marĩa na kwa ũingĩ kuma nginya kaunti ingĩ magoka gũkũ gũciarĩra gũkũ, na no ũndũ ũrĩa gavana witũ atũthondekeire maternity itũ na ĩgakorwo ĩ njega na agakorwo gũtirĩ mũtumia ũkomaga gĩtanda na ũngĩ, makomaga mũndũ gwake gĩtanda mũrwaru ũmwe na nĩ makenete. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nĩ atugĩte aciari na iheo ro hamwe na ndũmĩrĩri ya wendi mwega rĩrĩ megũkorwo makĩheo rũtha rwa kũinũka. Twĩakenu gũkora atĩ twakora staff maitũ me sawa na arwaru na nĩ magĩte ciana wega na nĩ akenu. Koguo on behalf of our governor nĩ twabeana iheo na nĩ mamũkĩra wega na nĩ tũrenda kwendithĩria aikari a Kirinyaga and Kenya at large a Merry Christmas and a Happy New Year. Rachel Nyaga nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ na arauga atĩ namba ya ciana iria ikoretwo igĩciarwo thibitarĩ-inĩ ũyũ mwerũ nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Maternity ĩno nĩ ĩcokete kũgĩaga atumia arĩa marenda kũgĩra ciana gũkũ makĩongerereka in numbers, nginya other wards, inpatients and also outpatient nĩ ũndũ wa the good facilities. Gũkũ complex-inĩ ĩno nĩ twokire na new equipment na gavana witũ agĩcoka akĩandĩka arigitani aingĩ na ndagĩtarĩ aingĩ, koguo gwakorwo kwĩna services Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.